Athamaki arĩa matungataga thĩ mathiaga kũrĩ anabii kũhoya kĩrĩra. Nĩguo. Eh? Nĩguo. No rĩu mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, atĩ handũ ha mũthamaki akore mũnabii ahoe ũhoro kuma kwĩ mũnabii, mũnabii nĩwe ũrathiĩ. Tondũ rĩrĩ, tũrĩ Kenya na tũrĩ kĩndũ gĩkĩ Kĩmwe. Kana ũikaraga mwena wa Western. Yes. Tau nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro aimĩra na idea yake ya mwanya mũno, na araiga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa njĩkĩte history ya bũrũri ũyũ rĩ, na kũringana na ũrĩa ndonire, ah, Gachagua hĩndĩ yarĩ vice aimpeachirwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩama rĩ, ngwĩciria areciria atĩrĩ na meciria make, thĩna wĩha wa kũrugũria kĩama gĩakwa? Nĩguo. Eh? Ndikanae nani gwĩkora situation oro ĩrĩkũ. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri wakwa wa gũkũ gwa Gĩkeno TV, ngakĩhoka atĩ ũkĩrĩ thayũ. Niĩ Ngai no akĩmenyereire. Njĩtagwo Triple M Favored. Nĩ twagĩcokereria na mũthenya wa ũmũthĩ, tuoka na tabarĩra ya mwanya mũno makĩria. Haha tũrĩkoragwo tũkĩrung'a maũndũ magĩtiganĩte, tũkarika kũrĩa ũguo mandĩko-inĩ, tũkamenya Ngai arauga atĩa, igũrũ rĩrathana atĩa, na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na toguo ũrakĩona ngĩrĩ na mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũhunjia, nĩ mũndũ waragĩrio mũno nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũhetwo ndũmĩrĩri itiganĩte ciĩgiĩ ithuĩ tũrĩ a Kenya, na no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũmenye nĩ atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ macio akĩrĩ namo arenda gũkorwo agĩtwarĩria. Niĩ itegũte mahinda, reke ndĩmũnyite ũgeni. Karibu sana. Asante sana. Yes, gũkũ nĩ gwa Gĩkeno TV. Thank you very much. Ndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ na ona gũkĩona platform ĩno ya Gĩkeno TV. Nĩguo. Ngacokia Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa mawĩko make manene. Ĩĩ. Thank you. Tũtambĩrĩirie ĩ. Brother Joseph nĩ ũ? Brother Joseph, ndiĩtagwo Joseph Mwema wa Irimũ na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Limuru. Limuru. O haha tu. Ĩĩ, o haha Limuru ti haraihu. Hau nĩho ndereirwo, ngacoka ngekĩra ũhiki wakwa kũu, ngagĩa na bamĩrĩ oro kũu. Ah, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu andũ nĩ manjũĩ Jose mũmishonarĩ, Jose mũhunjia, na ũndũ ũcio ũgakĩngenia mũno nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na andũ ake na wĩra wake no tũrakĩũruta na no tũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩu otherwise ndutaga wĩra wa kũhunjia na I'm also a professional counselor. No ndutaga wĩra wa counseling. Oh, nice. Nĩ tondũ maũndũ maya mothe Ngai nĩ ekĩraga thĩinĩ wa mũndũ arĩ ona gĩtũmi gĩake. Rĩu koguo ndakena mũno. Ah, ona ithuĩ nĩtwakena mũno makĩria. Thank you very Ah, much. Nĩtwakĩona mwĩroreri twĩrĩ na counselor haha ũguo. That's right. Koguo ona ũhoro wĩgiĩ ihiko nĩ arĩkoragwo agĩtwarĩria Thank you. ndeto icio cikĩrĩ ciothe. Thank you. Ũguo kanja Nairobi twambĩrĩrie kamũira tũrikĩte. Ah, gũka Nairobi, reke njuge ndaimĩte Mombatha. Ndaimĩte Mombatha, ndaimĩte Limuru ngathiĩ Mombatha. Mombatha ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa Ngai kũu, ona gũtuĩka nĩ ndakĩandĩkĩtwo wĩra nĩ mathukuru matiganĩte, ndĩ mũnene wa thukuru. Rĩu Head teacher. Ĩĩ, head teacher. Ngĩcoka rĩu ndaima mwena ũcio, ngĩciria njũke Gĩthurai nyambie biacara ciakwa ngĩrutaga wĩra wa Mwathani. Rĩu gũkũ ndiagĩte mĩaka hakuhĩ o 6 7 mwena wa Gĩthũrai, na nĩ ndacokire ngĩkĩambia huduma na ministry. Na ministry. Ĩĩ. Na nĩ ũraruta wĩra mwega. Nĩguo. Niĩ nĩ ngoragwo ndutĩire ngũbia atungatĩri othe. That's right. Kwanza arĩa makoragwo na grace. Njambe ngũmenyithie mwĩroreri, Brother Joseph twacemanĩtie nake o huduma-inĩ, barabara-inĩ ĩno ya Gĩthũrai, na nĩ arutaga wĩra mwega. Mũndũ wothe tu ũthiaga, niĩ njugaga ti kawaida. Ti andũ othe makoragwo na grace ĩyo. Na nĩ ũraruta wĩra mwega. Nĩguo. Yes. Ĩĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro mwega. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ na ũhoro wa gĩkeno. Nĩguo. That's right. Aya, ũtũharĩrĩirie kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Mũthenya wa ũmũthĩ, no twambie hihi na kiugo kĩa Ngai, Nĩguo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Hosea 4, mũthitarĩ wa 6. Na tũtanambia ona gũkĩaria ũhoro wa kiugo, nĩ ingĩhoya tũhoe. Nĩgetha twambĩrĩrie wega, na Ngai nĩ egũtũrathima. Rekei tũhoe. Mwathani, twacokia ngatho cia mwanya nĩ gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ona kũgerera platform ĩno ya Gĩkeno TV. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũharagĩrĩria ũrĩ na gĩtũmi gĩaku na kũrĩ andũ aku Mwathani. Twĩke wega Mwathani tũkĩambĩrĩria ona nĩgetha wambanĩrie hamwe na ithuĩ Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũrathime ona arĩa mangĩtwĩrorera kuma kũndũ na kũndũ Mwathani, kũrĩa guothe marĩ, reke maigue ndũmĩrĩri yaku nĩ tondũ we wĩ mwega na wĩ mũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amina, amina. Amen, amen. Amina. Ĩĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩwanjĩtĩkĩria Nĩguo, nĩguo. na Ngai nĩ mwega mũno. He ciugo ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Hosea 4 mũthitarĩ wa 6. We ũrathikĩrĩria na we ũratwamũkĩra kuma gũkũ Gũkena TV. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 4 mũthitarĩ wa 6, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũgĩe na ũmenyo ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Either nĩ ĩgiĩ family, either nĩ ĩgiĩ bũrũri, ona kana ona mũikarĩre wa mũndũ individually. Tondũ no tũkorwo rĩmwe tũtarĩ na ũmenyo, caitani nake akoya na nabathi, okorwo nĩ ta bũrũri ta ũyũ aga take advantage, okorwo nĩ ta kanitha aga take advantage, okorwo nĩ ta kũrĩ family citũ aga take advantage. Na nĩkĩo maandĩko maraiga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo tũkĩgerera kũrĩ ũmenyo ũyũ, nĩ tũkũhĩgĩrĩra mũno makĩria nĩgetha tũhote kũrutana kiugo kĩa Ngai na tũmenye mahinda marĩa tũraikara. Tondũ mahinda-inĩ maya nĩ mahinda mena mogwati maingĩ mũno marĩa mokaga, na no nginya tũkorwo tũkĩmenya mahinda marĩa tũrĩ. Tũrĩ ta kanitha, tũrĩ ta bũrũri, ona mũndũ individually, tũthiaga na mahinda. Na nĩkĩo ũrona maũndũ makĩyumĩria, na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, twĩ ha? Twĩ ta kanitha na twĩ ha ta twĩ ta bũrũri. Na nĩ atĩa Ngai areka, kana nĩ atĩa Ngai arenda gwĩka mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Rĩu ngwĩciria Tũtambĩte gũthiĩ na mbere, thikũ ici andũ nĩ ũrona andũ nĩ amaku, kũrĩ na kĩguoya kĩho bũrũri-inĩ. That's right. Na toguo wakorwo ũgĩtũthomera maandĩko thĩinĩ wa Hosea, uga andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na thikũ ici ũrakora andũ andũ kwĩ like andũ matiretĩkia, andũ marĩ na mawĩtĩkio matiganĩte, andũ mararigwo rĩu twerekeire kũ mwaka wa next year, kwĩna politics cirathiĩ na mbere, kwĩna election. So ndiũĩ ũngĩkorwo ũkĩarĩria andũ a Ngai na njĩra ĩkĩhana atĩa? Nĩ ũhoro very sensitive, na nĩkĩo he kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 1 mũthitarĩ wa 6 atĩ makinya ma mũndũ wa Ngai matongoragio nĩ Ngai. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe, na no njuge wega mũno mahinda-inĩ maya nĩ ta in one way or another nĩ ta twateire mwerekera. Tondũ ta rĩu nyonaga na ndiraria ũguo na ũru, no nĩ nyonete maũndũ maingĩ through the experience. Ngona thaa ici nĩ atĩ nginya andũ a Ngai ithuĩ nĩ twagĩte gũkorwo tũgĩtegemeo. Na ũkona ũhoro ũcio ti ũhoro ũrakorwo wĩ mũtaratara, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga, ũngĩrora thĩinĩ wa mahinda ma tene, athamaki arĩa marĩ kuo na no maruraga, nĩ kwarĩ anabii a Ngai, nĩ kwarĩ andũ ndungata cia Ngai. Ndonaga mahinda maingĩ atĩ athamaki arĩa matungataga thĩ mathiaga kũrĩ anabii kũhoya kĩrĩra. No rĩu mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, my dear Anabii acio sister, matiretĩkia. Ũkona rĩu ũhoro ũcio, rĩu wona kĩrĩa kĩramakia mũno nĩ atĩrĩrĩ, atĩ handũ ha mũthamaki akore mũnabii ahoe ũhoro kuma kwĩ mũnabii, mũnabii nĩwe ũrathiĩ. Mũnabii ũrathiĩ. Rĩu ũkona nĩ mũnabii ũrathiĩ. I mean kuona mũthamaki. Mũthamaki. Ũhoro ũcio ngona ti ũhoro mwagĩrĩru mũno, tondũ Speaking of that, bethe ũguo nĩguo kũhana. Ti ũguo tiguo kũrĩ. Nĩguo kũhana, Ũguo nĩguo bethe. kũrĩ. Ona mwĩroreri no ũtwĩre hau ũguo hau section. At least hau no tuone atĩrĩrĩ, nĩkĩ twatereire makinya? Nĩkĩ kĩratũma trust yage kũrĩ andũ a Ngai? Ithuĩ tũrĩ ahunjia. Tondũ haha rĩu tũkĩaria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ona nĩ ndĩkĩrĩ oho. O ithenya-inĩ rĩu. Ngona atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ kwarahũka. Nĩgetha andũ aya a gũkũ ona andũ aya mareka siasa ona athamaki a gũkũ rĩ, magĩe trust na andũ a Ngai. Rĩu tũratũra mahinda very sensitive, tondũ No menya thikũ ici kũringana na niĩ na ũrĩa andũ nyonaga makiuga kũrĩa ũguo mwena wa online, nĩ andũ mendire mbeca mũno. Ta rĩu ũrona, anabii kana ahunjia nĩ marenda o mathiĩ, ũgakora kwĩyendithĩrĩria kũingĩ, ndio rĩu nĩkĩo ũragĩkora nĩ maragĩthiĩ kũrĩ atongoria. Ĩĩ, maũndũ macio mothe ũraria, my dear sister, nĩ maũndũ mega mũno tondũ nĩ maũndũ meho, no nĩ maũndũ me maandĩko-inĩ. Tondũ ũngĩthoma ũrĩa Paũlũ araria na Timotheo thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3, maandĩko macio meho na nĩ marĩtie maũndũ-inĩ macio atĩ matukũ-inĩ mau ma mũico rĩ, andũ nĩ magakorwo marĩ endi, endi mbia na magakoroka. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Akani akorokire agĩthiĩ thĩinĩ wa temple ya Ngai, akĩruta indo iria ciarĩ cia nyamũre cia Ngai, agĩthiĩ akĩambia, agĩthiĩ agĩcithika nyũmba-inĩ yake. Ngai akĩona wagĩra indo cia Ngai bata wacioya nĩ roho wa gũkoroka. Roho wa gũkoroka nĩ roho wa kũrega kũiganĩra. Tũngĩaga kũiganĩra, no tũhe caitani nabathi na no tũkorwo tũgĩte ikinya tũrĩ ta bamĩrĩ na tũrĩ ta bũrũri. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrona kĩnene mũno, rekei tũrũgame, o mũndũ arũgame mwanya wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Position yaku as a priest, position yaku as a politician, by the end of the day tũtingĩtukania maũndũ maya, no rĩu we wĩ mũndũ wa I mean, wĩ mũndũ wa, I mean, wĩ kuhani wa Mwathani, nĩ wega ũmenye atĩ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũcauri ũrĩa mũnene kũrĩ andũ aya a siasa, especially ta rĩu ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua, my dear sister, nĩ ũkoretwo ũkĩigua, instead ya gũthondeka kũrĩa kwahĩtana, nĩ kũrumana. Rĩu ndĩraragia atĩrĩrĩ, kũrumana no kũrehe change thĩinĩ wa bũrũri? Githĩ ti tũcokanĩrĩre hamwe? Ahunjia nĩ ha twagwĩrĩire, politician nĩ tũrahũra siasa itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gwaka tũraka kana nĩ kũmomora? Rĩu ngona ũguo rĩu ũkugaga nĩ atĩ I think niĩ mwena-inĩ wakwa, ithuĩ hihi tũrĩ athĩnjĩri no tũkorwo tũregete kũrũgama na stand itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na sometimes tũgakorwo tũrĩ andũ compromised. Wona twa compromise rĩngĩ no tũgũragwo nginya na mbia. No niĩ ndikĩgũragwo, no Ngai no kwaria tũrakĩaria. No kwaria tũrakĩaria, no menya nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na no nginya tũkĩmaria. That's right. Tondũ andũ nĩ marakĩmona na nĩguo kũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Aha, rĩu ĩ, ahunjia rĩu mabatiĩ gũkorwo, ndũmenya tene tuonaga, by the way, tene ahunjia nginya mũndũ nĩ etigagĩra, maikaraga harĩa ũguo kĩgongona-inĩ, maikaraga harĩa ũguo kĩgongona-inĩ. Thikũ ici ĩ, by the way, very rare, nĩ church nini mũno gũkora ahunjia nĩ maikũrũkirie itĩ kuma kĩgongona. Thikũ ici maikaraga na gũkũ hakuhĩ, yes, magũkorwo me front line, magakorwo magĩikara haha, no tũtinagĩũka kũmahũra. No kwaria tũrakĩaria tondũ ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. That's right. Na toguo twakorwo tũkĩrwo o mũndũ arũgame kĩ ithenya-inĩ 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 rĩake. Arĩria atongoria nao. Atongoria a mwena wa siasa, reke tũmenye siasa ti kũrumana, na tũtingĩcenjia bũrũri ona kũrumana. Hĩndĩ ĩrĩa twambia kũ insult, he mbegũ ona tũhandaga kũrĩ andũ arĩa marakũra anini, arĩa metĩtwo mwena-inĩ ũcio wa siasa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaganĩra itĩo, nĩ mĩario twambagia gũikanĩria, mĩario ĩngĩ nginya nĩ yahũra thoni. Rĩu na njĩra ĩyo ya mũthemba ũcio, tũtikorwo tũkĩhanda mbegũ njega thĩinĩ wa ũtongoria wa andũ arĩa magacoka maroke thutha wa atongoria arĩa marĩ ho. Koguo nĩ itongoria atongoria nĩ ingĩmũria na gĩtĩo, reke tũmenye ũyũ nĩ bũrũri witũ na ithuothe tũbatiĩ kũnyitanĩra tũhote ta ũrĩa Nehemiah akaga rũthingo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemiah, chapter 4. Nĩ gwaka twagĩrĩirwo nĩ gwaka bũrũri ũyũ. Kũrĩa kwĩna marima, tũgerie ũrĩa tũngĩka, tũcokanĩrĩre, tũngĩthinga marima maya atĩa, na tũngĩhota kũ identify marima macio na tũmenye position itũ tũrĩ andũ atongoria a siasa. Ona tũtingĩambia kwaria mĩario ya kũrumana, mĩario ya gũcogera, ya gũcogera ngũĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa akorire Mũmisiri akĩhũra Mũhibirania na akĩrakara mũno, akĩũraga Mũmisiri ũrĩkũ. Ũcio. Agĩcoka agĩthiĩ scenario ĩngĩ, agĩkora Mũhibirania akĩhũra Mũhibirania mwenzake. Kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa Musa endaga kũũria, how do you fight your fellow brother? A Hebrew and a Hebrew fighting each other. Yeah, true. Hey, ũhoro ũcio ũgakĩmaka mũno. Ũgakĩmaka. Ũkamakania mũno. Ũkamakania mũno. Tondũ rĩrĩ, tũrĩ Kenya na tũrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Kana ũikaraga mwena wa Western. Tau nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro aimĩra na idea yake ya mwanya mũno, na araiga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa njĩkĩte history ya bũrũri ũyũ rĩ, na kũringana na ũrĩa ndonire Gachagua hĩndĩ arĩ vice aimpeachirwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩama rĩ, ngwĩciria areciria atĩrĩ na meciria make, thĩna wĩha wa kũrugũria kĩama gĩakwa? Nĩguo. Ndikanahe nani gwĩkora situation oro ĩrĩkũ. Koguo niĩ ndĩrona nĩ future yake arageria gũthondeka Gũthondeka. ya kũrĩa thutha. Rĩu koguo no ingiuga nĩ wega tũtige kũhũra nyingĩ cioneki cia andũ arĩa Cia angĩ, andũ arĩa tondũ tũtingĩiganĩra ithuothe thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Nĩguo. No ta ũrĩa tũhunjagia Kristo ũmwe, Ehe, no kanitha nĩ nyingĩ. No nĩ ũrona kanitha ĩno nĩ ya ACK, ĩno nĩ kĩrĩa, ĩno nĩ kĩrĩa, no the goal nĩ ya gwaka mwĩrĩ wa Mwathani. Goal ya all these political parties, Parties, yeah. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna kĩoneki gĩa gwaka bũrũri. Koguo atongoria a mwena-inĩ wa siasa, rekei twake bũrũri na njĩra ya kũhunjia thayũ. Rekei tũke bũrũri na njĩra ya kweheria ũkabira, tũnyitithanie andũ hamwe. Andũ nĩo mamĩkaga decision, makamenya mũndũ ũrĩa mwega na mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo ũguo niĩ nĩguo ingĩmera, nĩ tondũ wa Ngai. That's so wise. Na ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ ũhoro mwega. Nĩ ũhoro mwega. Githĩ Niĩ tiguo? nĩ ndanyita tũtibati kũrũa, like brother and sister. We are brothers and sisters. Tũbatiĩ gũikara ta kĩndũ kĩmwe. Atongoria, ona mwahingũra ciama nyingĩ, tũbatiĩ kũmenya we are one. We are one. We are one in this nation. That's We are right. one in everything, na kĩoneki gitũ That's right. nĩ gwaka bũrũri-inĩ witũ That's right. wa Kenya. Nĩguo. Mwĩroreri, tuma na brother Joseph, na okorwo nĩ ũrenda tũkoragwo nake kahinda mahinda makĩrĩ mothe, o tũgakoragwo na episode citiganĩte. That's Mũnjĩre right. hau ha comment section. Ndĩramenya no tũkwaranagĩria maũndũ magĩtiganĩte, na gĩkĩ no kĩambĩrĩria, show ĩno no kĩambĩrĩria. It's just you. an introduction. That's right. And guys, nĩ tũrĩkoragwo na gĩbindi gĩkĩ tũrĩ o hamwe nake. Nĩ Thank kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kuongerera wariganĩrwo tũkĩrĩkĩrĩria gĩbindi? Kaũndũ karĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ harĩa hothe ũrĩ, rekei tũhunjie thayũ. Mwathani atũtigĩire thayũ, na thayũ ũcio nĩguo ũngĩtũma tũikaranie wega, tũtikae gũikara ta ũrĩa Kaini oragire mũndũ gwĩtwo Abel. Rĩrĩa Ngai okire kũmũria atĩ mũrũ wa thoguo ekũ, acokeirie Ngai ũru mũno, tondũ amũririe, "Am I my brother's keeper?" Rekei tũrorane ũmwe na ũrĩa angĩ, regardless ya mũrengo ũrĩa wĩnaguo. We are building one Kenya. So ũguo nĩguo ingĩenda. Reke tũikare na thayũ, reke tũtige gũcambania, reke tũikare na ũrũmwe. Thaburi 133, kana Thaburi 133, nĩ atĩa wega atĩa rĩrĩa andũ makorwo marĩ hamwe, mahana maguta magĩikũrũka mũtwe-inĩ wa Aroni. Na njoke ndĩmwĩre, gũtirĩ ũtongoria ũkaga Ngai atoĩ gĩtũmi kĩaguo. So ona ũyũ ũrĩ ho, arabu ngũrie, andũ moragia atĩrĩrĩ, ndĩroria kũringana na ũrĩa nyonaga andũ harĩa ũguo online makiuga, That's right. He rĩmwe ũtongoria ũngĩũka ĩrĩ ta njĩra ya Ngai gũtũ punish? Reke njuge atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ kũringana na kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ authority, kana nĩ ya kanitha kana nĩ ya bũrũri, ĩgĩexistaga Ngai atoĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa andũ marũire atĩ nĩ marenda Saũlũ, Ngai aigire atĩa? Tondũ nĩ mwahoya, nĩ mũrenda mũthamaki rĩ, Ngai ndang'ang'anaga na mũndũ, nĩ ethikagĩrĩria wendi wa andũ, tondũ nĩ choice yao. Koguo rĩrĩa arerekereria wendi wao, tondũ nĩ choice yao rĩ, rĩrĩa andũ acio mona maũndũ marĩa nĩ lesson ĩkoragwo mũndũ agĩthoma, na anga handũ haha hihi nĩ twakĩmĩkire brother Mistake. tũtegũkĩmenya, o mũndũ agathiĩ agĩthoma. Agĩthoma. Agĩthomaga. This time agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩ No rĩrĩa waruma authority, ũkoragwo ũkĩruma Ngai, tondũ authority ĩyo, kana nĩ njega kana nĩ ũraiga ti, nĩ igĩtwo hau na gĩtũmi kĩa Ngai. Aroma 8 mũthitarĩ wa 28, na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega, Ngai nĩ agocithagia gĩka ũru na agĩka wega. Rĩu rĩ, tũgũkiuga atĩa, mũndũ wa Ngai? Ngai nĩ watũkenia mũno. Ndĩraigua na tũthiĩ episode next. That's Tũthiĩ, right. yani tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ, tondũ maũndũ nĩ maingĩ That's tũngĩkorwo right. tũkĩarĩrĩria. No kwa episode ĩno ya mbere, That's tũhe namba yaku na twĩre tũngĩgũkora kũ thĩinĩ wa social media platform. Oh my goodness. Ũcio nĩ ũhoro mwega mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0 7 9 9 9 4 1 5 9 9. Kĩbũgũ 7 9 9 9 4 1 5 9 9. Ũngĩũka mwena wa Gĩthũrai, especially ũrie mwena handũ hetagwo New Canaan, ũrie Jesus Liberation Center, nĩ ngũkuonereria kana nĩ ũgũtũhũrĩra thimũ na namba ĩyo. Ĩĩ, nake nĩ Ona kĩrathimo. Ndĩmekĩrĩire hau ũguo screen-inĩ. No mũkorwo mũkĩaranĩria na mũhunjia. That's right. Ũngĩkorwo ũrabatara mahoya, ũngĩkorwo ũrabatara kaũndũ fulani karakorwo gagĩkũgia, no mũkorwo mũkĩaranĩria nake na nĩ agũkorwo agĩgũteithia. That's right. Thank you so much. Thank you very much. Yes. Thank you mũno. Ndacokia ngatho. Na nĩ ndacokia ngatho. Tucemanie next episode. Thank you. Guys, na mũririkane gũ subscribe, like and share. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored. Thank you. Bye bye. Toodles.